Kuria mwena ithikini ciaya no igatiriri kwina nderi iziururukiirie Tuju na nikio araikara akanyiteka ndukirigiceirio ni nderi ri zindu akimenya nderi ciiragwo ciekumba kana ciekurera heka undu ikoragwo ikiuga yes ati no uiteke any time yes aiga ati mundu gwitwo Tuju arabatara ateithio na abatara arata ama nigetha ahote gukiritain kindu gitagwo indo ciake yes na ni nugameirio hau abataire ateithio nigetha agicokerio indo ciake na ciro cio ucirwa mikabule tondu ti cira ugikiuga ati no muritu especially hari bururi tondu becha icio ti nyingi hari we na kirathi giake na andu aria ungiciria aceraga nao ungiciria we na kirathi giake ri 1.2 titunyamu tina kuria tituingi no we tungiwa wina ciro wa milioni 2 ogu ena arata ni arata ni tukwambia kurana ucio ni athira na kindu angiedia ndendie ni juidi ucio ni athira kana akianirira mucie aigirira mucie ibuke ko mujitari na jira wa ngari ero ya video class bakona yodo fane no kore mugutha 90% yes kana 80% ya mbisio ya wona gako tutaito twatweku twandikitwo muthuri na no insecurity kacoka ngaigua ati wina thira wa milioni 2 kahurira akawaga bande agithira ndari handu hangiri tondu riu no mugiteithia mundu no riu thithe wa milioni 2 kumuteithia ati iyo ni sako yaku no kone ngiri kana ni undu ngiro tunyitane iyo ni sako yaku na kwe angina ru methi maigua wina ngiri 20 ciane makahoka makahura ngoro ikenda guthuka mutwe arakombaga ciake ngiri 20 akombaga kari anaki ukariba ya bodo gwetwo ri ari Tuju ri 1.2 billion yes si ati ni pesa ambayo ni ya kufanya atetemeke tone ndaigua akiuga atiriri guku ona ni ahuragira arata ake meja wa bururi Nanyita arata ake meke meja wa bururi na ugithikiriria kiaria ri ndaragi horo wa ciringi ya Kenya asa and they told me they are going to lend me $10 million imagine yes why ni wasako azio legoria we sako ya kure adora mwana mole ndega awauko wibogo mwitindia no tigo thirukaga na andu hatari mundu ungitia mitiri ati mitiri nduteko uciarario horo wa $10 million yes $10 million ati enarata who are ready kwaja ni woigaga who are ready wanyita until sijui what about macio ligo and all that the push and can pull gatagate kao ginya horo gikinya ugikinya hau reu ri handu hangi ningi ndaigua mutongoria wa bururi agwetana hangenia muno ni gukoretwo na ndika ni noticete ona guku social media ni gukoretwo na andu tungita ni ndimetaga bloggers na amonge kimarora ni ara marakiuga ati matiracoka mirurungano-ini ara maratwarithia narrative iyo ni makoretwo magetha njira ciothe wanyita njira ciothe nginya cia kuhaka Uhuru Muigai wa Kenyatta ndoro nginya story nginya teno maigire mamuigiretio ha hau ati hau rwanyita akina rekazo tige nao no makire ho no makire kutumona ko muthenya mundu okira mandikaga maundu ona no makomakie muno mutongoria wa bururi ri miamaruma yes wanyita ni amageka wanyita ni amera muro wanyita yes ni undu wa mitugo teriku iyo ni undu wa mitugo teyo no ningi hari kaundu kange acokaria o hau ndeto-ini iyo na ko ndaigua hau nake ni areka atiriri arehumburia kihumbiraga
Arehumburia gikagate. Akehumburia ndwe humburaga akihumburagia. Aigua ni mukite. Agekunĩkanĩria. Yes. Aigua ni mwathi agekate. Akehumburia na koya thimu. Kana ni maundu wa muthemba ucio. Yes. Riu reke twirorere. No riwe rĩgwĩte kamĩtĩ ĩno ya kĩrĩa ya ndĩkaĩtagwo NCIC kana NCSC kametagwo NCIC maraigaga atĩ kambĩini itiambĩrĩirie nĩ hao acio ndakorire maikaraga mona ta makirĩte mũno makarigwo andũ ka Kenya makoria mayagwo mũcara wake makauga nĩ twatũma andũ na rekonda marauga atĩrĩrĩ gũkũ ira atĩ for your information the campaigns have not started in hanyu maikaraga ku ithuĩ ona nĩ twakĩhingire ona twacagũra tũtakĩhingire campaign nagĩa ndũrĩa thiri kamakoragwo kwa andũ aya ithuĩ tũkoretwo in campaign mood kuma rĩrĩa twacagũranire. Yes. Mũndũ ũkwĩra atĩ campaign itiambĩrĩirie rĩ iciambĩrĩirie tene ona no ũraigua ũkaigua mũndũ tarĩ ground thaa ici ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ũbataire gũkorwo wĩ ground piũ rĩu. Eure dige niege ngwire bũrũri ũyũ tũkũigua maũndũ maingĩ ka mũico namba 2 ndiũ kũrĩa na kũu anga ndiũ kana Eldoret na kũu arera mwena opposition atĩrĩrĩ monie a Kenya wĩra ũrĩa marutĩire a Kenya opposition atĩ oni mangĩte mathoko kaya opposition ni mabadiliko kwa mtetera oni mangĩte mathoko opposition mama magakirute tabia ko Kenya no ndu meithithe rũri ũru mũno na ithako rĩũru piũ it's a new one. It's a new one. Mr. Fire. Okite ona morimu ndagerete hau. Ucio twĩkanĩtie gũtuĩkania. Era opposition atĩrĩrĩ. Monanie. Wĩra ũrĩa marutĩire a Kenya. Wĩra ũrĩa marutĩire a Kenya. Ihinda rĩrĩ rĩu. Tũhora gũthiĩ kũgamba kũu one term. Ũkiugaga must go. Onia Kenya marutĩire wĩra ũrĩkũ. Ithuĩ tũgĩũka tũronania kĩndũ gĩtagwo mabarabara, manyũmba, gĩthomo, ona iga mũtu nĩ mũgũu. Atĩ makĩingĩra 2022. What? Tũkĩingĩra 2022. Mũtu warĩ 250. 2022 na utorete 2027 yes ndũĩ wega wakiria wa siasa siasa itirĩ thoni asa na ugaga kiria tu ukwenda go please na you please your masters na gwĩkenia kiria mũngĩ ũrenda kũigua thaa icio reke ngwĩre hats off. Yes. That's a new one. Hats off. No, not for that one. Hats off. Kwĩ mũndũ wa mau athiaga macetera njera akaingĩra marima agakira ki ira araingĩrire kwa icũng'wa mationete thayũ mararĩte ngakĩorwo aci gũthũkĩrwo nĩ nda arataraga nginya wa macukuru ndũĩ nake ũcio ndarĩ kĩrĩa kũgerera ngĩrĩrĩ baini acokete gũthiĩ o harĩa athiĩ arũgama akarĩa icigo gatiga kũndũ kwa andũ makĩona na mũndũ ũcio atwĩra atĩa kahora ũcio ũhana atĩa arĩa nao ndimenyaga nũ makinyagĩrio rĩuga makĩrĩ na andũ ao atigaga mena andũ ao me mitandao-inĩ me mohoro-inĩ gũkĩrĩ mũndũ agũkua ndũkanenda kwĩrwo rĩugaga atĩ ndikenda kuona kĩndũ gĩake gĩothe ndamũbloka kũndũ guothe ndikenda kũigua na mũtikanahe ũhoro wa mũndũ ũcio tondũ rĩu rĩ atigaga akia mwaki atigaga akia mwaki ageka atĩa agakũra agacoka agakira rĩu no akire rĩu kiumia gĩkĩ gĩothe nginya rĩngĩ weekend nĩ hokaigua ningĩ nĩ umĩra nĩ auga kaũndũ andũ acio nĩo matũtũragia na ndeto cia mũndũ ũcio wa kwanyu ithuĩ ona tũtikoragwo nacio nĩo matũtũragia nacio ona ũkenda kũmenya karĩa atĩ ũguo araugĩte ũgathiĩ gwetherera ũrĩa araugĩte nĩgetha ũigue eke kwĩre tuone
acha tuwe twirorere ithuĩ tuikie maũndũ ithuĩ rĩu ya political twĩna Muthoni wa Wanja haha nawe ũtikoragwo na macio maingĩ no kĩama gitũ no kĩrathiĩ na mbere nĩkĩhingũrire wabici kũrĩa mwena wake na Karau ndũkuona no tũrathiĩ nĩtũthiĩte we'll have foot soldiers ihenya rĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa twahota gũkorwo noguo tũgatigwo tũkĩinia gũtũ na tuoye thirikari na tuoye kĩ thirikari ũguo mũcetho tondu na guku thutha wa hema-rĩ andu ni mararanĩria mũno ni kwĩna mĩario mĩingĩ mũno ĩrario kwĩna mĩario Mugindo ũyũ ũrĩa Kerũ na reke tũkiuge kũrĩa mbere-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa gũikaire tũtirĩ kũraihu mũno iguĩte ciatwarwo igoka thikũ 500 me kĩndũ iria itigarĩte kwĩ mũndũ ndĩronete gũkũ kĩrĩa social media-inĩ andĩkĩte thikũ 500 anga makĩ ararenga mũthenya arathiĩ akanjĩte oyehera agakanja so acha tujiangalilie tujione